Nijugwire ati kwina case yeho igoku Kiambu ya petition dago petition niguga toria kuria kurari na case ino ya Raila na Ruto idwe no gaitura hoya na tondu idwe twetekiga gaine tuhoyaga itwe gai nego tuteithia tondu idwe ni tuwe tuhotanire na uria na hatiri magendo twekire idwe ni andu a Kiambu ma mwire makiuga ni nie MP wa Kiambu na kugithie guthie uria kuhana ni njue gai ni arona na ithuĩ kampeini itũ yarĩ ya tũtiacambagia mũndũ tũtiagwega mũndũ ahana kana atahana ithuĩ twagwega tu mandĩti itũ niĩ nderaga andũ kĩrĩa tũkũmekĩra na rĩu ta rĩu tondũ nĩ njigĩrĩire obici nĩkĩo twambĩrĩria mũthenya wa mbere na nĩ mũrona aya meha thutha nĩo tũrakoragwo nao na niĩ ndĩraugire ndikũmatiga thutha tũkũruta wĩra nao tondũ ndikotio ndingĩrĩ haha kwoguo nĩ tũmenye atĩ ithuĩ tũrĩ andũ a kũruta wĩra na tũrahoya tu ngai atũhe ũgima wa mwĩrĩ na ona aya nĩ ndĩmerĩte magokĩraga ũtukũ thaa kenda kũhoya nĩguo tũkahoya ngai nĩguo akahota gũtuonia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũcimo nĩ wagwĩta ũhoro wĩgwĩ petition ĩyo hihi defense yaku nĩ ũkũmĩbanga wega makĩria nĩgetha ũtigĩrĩre nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ case ĩyo nĩ ĩgũthiĩ na mbere na ĩthiĩ na mbere na njanji nĩ ũkuona Ruto nĩ mũndũ wa wĩra nyara punjire jaji arya matarari matapishe to ndera mapishire kugo indication no nego dinabere na ni toye de guikara na ithu kwaja ture de dinabere ture iki horocio nigo tu dinabere na wira tondu IBC nayo nego kathini tondu ni IBC twari to igoti ni twina ni na IBC andu akiabu kugo tondu ithu atiki ru turahitha tukuona uri hana igirwo methaini jaji one na amwe na kugu ithu tuna we are very confident atim tugu dinabere na ngai ni gutonekana thank you very much maybe you can put it up.